Yes, mwiroreri wa Castro Media, Kish Media na Mwathi Media tumunyite ogeni muno umuthi turoka turi itura ria Gatondo North, ni Gatondo North South Gatondo South kuria turehetwo na ni rugano rwake hamuno rwa mwanake ugwitwo Njuguna. Ni ndeto icio ni cithiite na mbere na gutamba kuria nenda-ini cia ukinyaniria. Njuguna aranyitirwo ni borithi kuria arari na borithi maramwikira bengo, maramuhura na maracoka maramuraga. No tondu ndeto icio ni kuheo turaheo, hena aria marari ho, hena andu a itura guku ni mucii kwao gwa cucu wao kuria arereirwo, na twacera nigetha tukorwo tukiaraniria na family na nginya na arata, arabu tucoke tukimenye niki githiagirira guku itura riri tondu rirakigwa ona Njuguna ti wa mbere gukorwo agikwo giko ta kiu. Koguo ni ngukuhoya angikorwo wi hau urerera video ici citu na nduri ura subscribe, nduri ura tufollow kuria mwena wa Facebook na TikTok, weke uguo nigetha marugano ta maya tugakorwo tugithi na mbere na gukurehera na njira njega muno makiria. Nie ngeto Timo Castro na twina muruna wakwa ugwitwo Mary Mwathi kuma kuria kwa Mwathi Media akwamba amugeithia arabu acoke atunyitire ugeni tugithi na mbere. Yes, ndakugeithia muno mwiroreri wa Castro Media, Kish Media na Mwathi Media. Ngakuhoya na gitio haria hothe ungikorwo ri, angikorwo subscribe bete channel-ini ici, subscribe no hihinye notification bell, na nigetha riria riothe tu upload video ugakorwo wi wa mbere kuona video. Muthenya wa umuthi otogwo waigua twi kundu gwitagwo Kiganjo, itura ritagwo kia Mathare, Gatondo South, kuria kurahanikire na ndeto iyo ya njuragano muthenya wa ira, kuria mwanake umwe witagwo Njuguna aronagirwo ni thigari gukirikana ni bangi, no tutimenyete uhoro ucio wega, na nikio tukire muciu nigetha tumenye ndeto iyo iraimirire atia, ni irahanikire na njira iriku, mutumia uyu arariho na niwe ugutuhe uhoro ucio kuringana na uria aronire. Mamu kwamba utugeithie twire witagwo atia arabu tucoke tuthi na mbere. Mukiriega hamaritwa njitagwo Rusi wa Njiru kana wa Karanga kana wa Kimani, na ndutaga wira wa gukera nyeni thoko na kurari mathaa ma hwaini tukihinga wira. Njuguna ni arahitukirio hau na bengo na turorania niki mwana eka witu, na ndiroria mwanake nake mwanake aranjira ndona niwe na ndinamenya niki mwanake aracoka arateng'era aranjira thi gwetha andu agwitu amahurire nigetha mahure thimu guku mucii mauga uria tuona. Na ithu ni turacokire turathie thoko turahinga wira tukiinuka riu tuinukite na njira turakinya ha post ya Kiganjo niho turakorire mwanake turamba nduthi ya mbere iroka, aria marari na nduthi maramba maraima, na ithu turoka harari mwanake urari na nduthi aramugarurania tondu arakometio na nda. Riria aramugaruranirie ni riria ndiramuonire ndirathire guthi kumuoya ngimwitaga Njuguna witu mwana witu niki weka riu tuona hitukitio ndunyu. Ithu riu twi hau ri andu marakorwo maingiha moka, hena muthuri uramerire tiriri muraturia mwanake ucio kana tumuwiri na ninyu muma nake na mwamuhitukia haha tukimuona gari nike mwamwika ninyu mungitwira ni maratwirire tumuoe. Turacoka turamera hihi marauga hihi mundu uria ui andu a mucii kwao mahure thimu. Ni ndironire ni marenda kumuoya, ni ndirambiriria kuga mbu ndiraiga mbu, andu a stage maroka maraihura turageria kugeria na maronire andu ni maingiha maroire mwanake Njuguna maramuikia ngari-ini marakura ngari, twamera marugame tuingire ngari tondu ithu tukiri ho andu a mucii marauga gutire mundu ukuingira ngari na ngari yao ndikaumwo ni andu thutha. Riu ithu turakinyirie hau ithu twagitigirwo tukiuga mbu na mwana arakua aratwarwo Gatundu. Riria ndirahurire thimu guku mwanake ndirahurire thimu oka ndiramwira ikoruke Gatundu na turamwira mwambe muthi post ka Gatundu murore kana niku agitwarwo tondu ni agikio ngari Gatundu. No nyende ngurie taringi Njuguna riria arahitukirio hau urutaga wira ri arari condition yake irahanaga atia? Njuguna hindi akihitukio ri arari na bengo no thigari ici ciari ni iramuragia atiriri ni nini uko kuna kwa mdomo ama uweke hata kwa mdomo ama ukule hiyo yote utakula na sisi tuko na wewe leo. Na ketero na kwa agika moko tondu arakiaragia rekaga moko uguo. Riu turatigirira atia? Turatigirira uguo. Riu tugithi niguo turakorire agwite hauthi na riu hauthi niguo turonire niwe na maracoka marakimuoya marakimutwara Gatundu. Ithu riu na ithu turagithi kuguo ni ndirainuka. Okay, thank you very much. Gwiciria tukwaranirie na family nigetha matwire hihi Njuguna makinya make ma mwisho marahanaga atia na hihi niki kirathiire na mbere na after Njuguna gukinyio Gatundu niki marekire. Koguo tukwamba twaranirie na family mwirori ndugathiore mitambo.
Mwĩroreri twĩna Cũcũ wa Njũgũna haha na hena ũndũ ũmwe twacoka kũmenya tũrĩ o mũciĩ ũyũ atĩ nginya mami wa Njũgũna gũkũ, no mami wa Njũgũna nĩ arĩ disability. Ndiũĩ kana nĩ tũkũhota kũmũrehera, no ndeto ya kĩeha nĩ atĩ mami wa Njũgũna ena disability, ti mũndũ wĩ sawa, nginya nĩ ahĩte mwĩrĩ, kuona rĩrĩa anyitĩkaga athiaga nginya mwaki-inĩ, na nĩ ahĩte mwĩrĩ, erĩga gũkoma thibitarĩ ihinda rĩa mĩeri ĩigana ona nĩ tũkwĩrwo. Koguo Njũgũna aretwo nĩ cũcũ wake ũyũ, na nĩgetha tũmenye ũrĩa Njũgũna ararĩ mũthenya wa ira, ũndũ ũcio ũtanekĩka, tũkwaranĩrie na cũcũ atũmenyithie. Koguo cũcũ no nyende ũgeithie mwĩroreri ũcoke ũtwĩre wĩtagwo atĩa, arabu ũtũhe karũgano ka Njũgũna wega ũrĩa ũmũrerete. Marĩtwa njĩtagwo Felista Wanjirũ Kariũki, na Njũgũna nĩ araumire gũkũ rũcinĩ, nĩ arĩmaga ndunda ciake na athiĩ kwendia ndunda ciake Kĩganjo. Rĩu kuma hau nĩguo tũretagĩrwo mwana ũcio ũrĩa gũkĩhanire ekirwo, na rĩu ona nyina wa mwana ũcio nĩ niĩ ndungataga, na no niĩ nderete ciana icio ciake irĩ ithatũ. Rĩu niĩ kuma rĩu rĩu thaa icio cia hwainĩ nĩguo nderirwo nĩ anyitwo nĩ thigari na nĩ ahũrĩrwo harĩa Kĩganjo, na ahũrĩirwo nĩ thigari cia Kĩganjo na iracoka iramũtwara Gatũndũ hospital mũkuo. Rĩu nginyĩtie rũgano rũu hau na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũmwĩra. Nĩ niĩ nderaga mwana ũcio, nĩ niĩ ndĩmarerete marĩ atatũ na ngamahe gĩthomo gĩa kũigana, na nginya ona nyina wao nĩ niĩ ndungataga. Nĩ mũrwaru, nĩ akoragwo e mũrwaru. Cũcũ no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi Njũgũna mũthenya wa ira rĩ, mũronanĩte nake thaa cigana rĩa mũico ũtanakinyĩrio ũhoro ũcio? Ndĩrakinyĩirio, araikũrũkĩte kuma thaa inya, kuma thaa inya gũthiĩ kwendia tũtunda twake. Nĩ arĩmaga ndunda ciake ici cia gĩthũngũ na nĩcio ararĩ gũtwara Kĩganjo. Rĩu hau nĩho tũratiganĩrire nake. Rĩu kuma hau noguo mwanake ũmwe ũtukũ ahũrĩirwo thimũ erwo Njũgũna nĩ ona thĩna maikũrũke, mũrũ wa nyina na mũrũ wa nyina nake na mwanake rĩu wakwa ũrĩa njiarĩte wa kerĩ. Ndĩraigua mũthenya wa ira nĩ kũraiguĩkire mĩgambo ya rithathi, hihi tondũ post ĩrĩ o haha hakuhĩ na mũciĩ, we nĩ ũraiguire mũgambo ũcio? Nĩ ndĩramĩiguire mĩingĩ mũno, ĩraiyũrĩte bũrũri wothe, kũndũ guothe. Rĩu andũ ona matiraterekagwo matonye Kĩganjo, nĩ ũrĩa kũrarĩ kũrũrũira nĩ thigari, kũrũrũngana. Hihi ihinda rĩu makĩrũrũngana, we nĩ ũramenyaga gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma marũrũngane? Rĩu rĩrĩa ndĩrakĩrirwo ũrĩa gũkĩhanire na Njũgũna rĩ, rĩu niĩ noguo ndĩrakuire magũrũ, ndĩraremwo na gũthiĩ, ndĩraigua na ndĩ mũrwaru onaniĩ nĩ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũtarĩ mwega, rĩu ndĩraremwo na nĩ kumagara. Rĩu ndĩrara nake acio magĩthiĩ marore nĩ atĩa kwahanire, no niĩ ndirakĩũĩ nĩ gũkĩũragwo. We nĩ ndeto ya kĩeha mwĩroreri. Mary, ndona wĩna kĩũria hihi, na ndũgakĩambe gũita maithori twĩ kamera-inĩ. Ũndũ ingĩenda kũria rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Njũgũna hihi gĩko kĩu kĩrahanĩkire rĩ, moiga nĩ mũramũtwarire aratwarirwo Gatũndũ, aratwarirwo Gatũndũ thibitarĩ, na aratwarirwo maramũtwarire na njĩra ya amũtwara thibitarĩ atarĩ mũkuũ, kana maramũtwarire gwa thigari, kana maramũtwarire thibitarĩ, na hĩndĩ atĩ nĩ arakinyangĩtwo akahana ndoro, akinyio thibitarĩ marakĩmũingĩria kũu, maraheo atĩ gatanda kũu thibitarĩ ya Gatũndũ, maracoka maroima marahoretie ngari ciao ciothe. Rĩu kuma hau kũhoria ngari ciao ciothe maracoka maraciakia. Aya nĩ mokire rĩu nĩ marigwo nĩ mwana kũrĩa marĩ, nĩ atwarirwo thibitarĩ na atonyio kũu na arerwo kũu thibitarĩ no ndaroneka. Nĩguo rĩu mwanake ũyũ gwĩtwo Kariũki wake na rĩu na mwanake ũngĩ mararĩ nake marathiĩ marahĩtĩrĩria ngari yakio mwaki, marahĩtĩrĩria ngari ya borithi, nĩguo borithi ĩrendaga kũranga acio rĩu marahĩtĩrĩria ngari. Rĩu nĩguo nĩ ta kũra marakĩũraga, nĩguo maragĩcokire marona nĩ mekũmaranga stop ngari, arabu rĩu nĩguo maramatwarire kũrĩa mwana akĩrĩ na nĩ mũkuũ hĩndĩ ĩyo, nĩ mũrage. Toguo makĩmũtwara Gatũndũ rĩ, nĩ maramenyaga nĩ mũkuũ? Makĩmũtwara, ona matinamũtwara borithi ya Gatũndũ, maramũtwarire direct Gatũndũ thibitarĩ, na atĩ agaikio gatanda-inĩ, na nĩ gatanda handũ e iki. Okay.
mwirori nĩ ũrakĩigua no thutha wa Njũgũna gwĩka gĩko kĩu gĩothe aikari a itũra rĩrĩ nĩ mararũrũnganire na taguo wakĩigua cũcũ agĩtwĩra na mararũrũngana maragĩthiĩ nginya kũrĩa borithi. Hihi cũcũ mathiĩ borithi rĩ mũrũrũngano ũcio hihi nĩ ũranyitire riboti ya nĩkĩ kĩrathire na mbere kana nĩkĩ thigari marekire after mũrũrũngano? Rĩu thigari nĩ iracokire ciarũkia moragire nĩguo maracokire maratinda kũu nginya thaa 9 cia ũtukũ o magĩikagia rithathi. Rĩu kuma hau rĩu tutinamenya ũrĩa kũracokire gũgĩthiĩ. Rĩu gũikarĩte ũguo na ndĩna thĩna mũingĩ nĩ tondũ nyina wao agĩtũraga arĩ o mũrwaru na arĩ o na mathĩna. Ndaikaraga ana sawa. Cũcũ we nĩwe ũrerete Njũgũna na ciana icio ingĩ cia mami wao. Hihi ũngĩrethera Njũgũna arĩ mũndũ ũhana atĩa kana ararĩ mũndũ ũhana atĩa, mĩtugo yake na kĩkĩ ararĩ mũndũ ũhana atĩa na nginya mĩthomo yake? Njũgũna nĩ athomeire ũthigari, nĩ mũtwarĩte ũthigari akĩigua ndekũhota ũthigari. Njũgũna nĩ acokire o we mwenyewe akĩnjĩra ũthigari nĩ wanemani gũthoma koci arĩ o kũu. Nĩ mamuoire o thirikari ĩno makĩmũtũma Mombasa. Mamũtũma Mombasa kũu agĩthomera kothi ĩrĩa endaga makanika na nĩ wathomeire mĩaka 4 na akĩrĩkia. Arĩkia oka gũkũ nĩ akĩagire wĩra o ta ũrĩa gũkĩhana thĩ yothe gũtikĩrĩ mawĩra. Rĩu Njũgũna tũikaraga nake gũkũ nĩwe ũnĩmagĩra nĩwe ũndeithagia wĩra wothe gũkũ na ndakaragia oriori akoragwo mwana wa bata na ndirĩ ndona arumĩte mũndũ ndiraigua ndareheirwo haro nĩ ũndũ wake. Ngwatanĩro yake hihi na andũ a itũra Njũgũna na andũ a itũra maratwaranaga atĩa? Ararĩ sawa. Ararĩ bata andũ nĩ maramwendete tondũ ndarĩ kũrũkũrũ nyingĩ na ndarĩ maũndũ maingĩ. Arĩ mũhoreri, mwana mũhoreri ũrĩa thiaga ekirĩte wakirĩte we. Ona ndarĩ andakaria ndirĩ ndarara ũguo ngene ndakarĩte. Mary ndiũĩ kana wĩna kĩũria kĩngĩ kana hihi no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na bamĩrĩ na nginya andũ a itũra rĩrĩ. Kĩũria kĩa mũico tarĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Ndirĩ na kĩũria kĩngĩ wa cũcũ. Kishu wĩna kĩũria? No njũrie kana thutha wa maũndũ macio mothe kwa ĩrĩ kana ũmũthĩ bamĩrĩ nĩ ĩgĩthiĩte borithi gũkinyĩra ũhoro ũcio na kũrĩrĩria borithi ũrĩa kũrathire? Rĩu nĩkuo marĩ ona rĩu ndamahũrĩra thimũ manjĩra me Gatũndũ. Kĩũria kĩu kĩroka atĩ hihi thutha wa maũndũ macio mothe kũhanĩka bamĩrĩ hihi nĩ ĩkĩte follow up ya gũthiĩ kũmenya nĩkĩ kĩrekĩkire kũrĩa borithi hihi na progress ĩhana atĩa? Mama we nĩ athire na hathiĩ mũrũ wa nyina na hathiĩ mwarĩ wa nyina na mwairitu wakwa me Gatũndũ magĩcugurĩkĩra atĩ to marerirwo ekwo postmortem nĩkuo rĩ magĩthire gũkĩmake sure ũrĩa gũkĩrĩ me Gatũndũ. Hihi nĩ maripotete cira ũcio wa gĩkuũ kĩa Njũgũna tarĩngĩ borithi na hihi nĩ borithi ĩrĩkũ tondũ angĩkorwo arĩa mamũraga nĩ borithi hihi nĩ maripotete handũ hangĩ? Rĩu ithuĩ tũtimenyete kuma hau tũtimenyete ũrĩa kana ũndũ ũcio nĩ magĩtwarire borithi kũu Gatũndũ kana mathire atĩa. Rĩu kuma hau matikinyĩte. Ngwĩciria mwĩroreri nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka follow up nĩgetha tũmenye hihi nĩkĩ kĩrahanĩkire. Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na bamĩrĩ na nginya andũ a itũra koguo ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo. Yes, mwĩroreri tũkĩrĩ na cousin ya Njũgũna haha no twende atũgeithie acoke atwĩre hihi riboti ĩyo ĩramũkinyĩire atĩa. Karibu sana. Asante. Mũrĩega. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Wambui na gũkũ nĩ mũciĩ. No cio rĩkĩtie kwehera nĩ my cousin na nĩ tũraigua ruo mũno nĩ tondũ wa ũguo tũrekirwo nĩ kĩronda twĩna kĩo ngoro. Kũringana na ũrĩa tũrona kana niĩ hakwa ndĩrona nĩ twehererio kĩndũ gĩa bata mũno. Mwanake ũcio ndarĩ maũndũ maingĩ nĩ tũmwendete ona kũngĩkinya nĩ bangi aranyitagĩrwo kana mĩrona kana kĩ ona kana nĩ kũragana rĩ we aroragĩirwo kĩ. He bata thirikari itũ twamũhoya mwĩthikĩrĩrie makaya maitũ. Okorwo nĩ mwanake ta ũcio ũroragirwo tuone kĩhoto gĩake tondũ rĩu nĩ twatigĩrwo mamu wao haha. Mamu wao atũraga mũrwaru, cũcũ wao atũraga mũrwaru. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tuone kĩhoto kĩa mwana ũcio? Twahoya thirikari itũ, thirikari ya Ruto nĩ tũkwendete tondũ nĩwe mũnene witũ, please tũnyihanyihĩrie njũragano ĩno twamũthaitha na nĩgetha tuone thayũ ona twĩ icagi-inĩ ona twĩ mataũni-inĩ tũkoragwo twĩna thayũ. Tũngĩenda tu tũheo thayũ, Gen Z ĩrorwo mũno tondũ nĩyo rũciũ rwitũ, aya akũrũ marorwo. Rĩu ta rĩu cũcũ ta ũyũ nĩ mũrwaru
kuma hwaĩ ndarĩte, nĩ ruo rũnene mũno. Pole sana. Hihi riboti ya Njũgũna ĩragũkinyĩire thaa cigana hihi na nĩkĩ kĩrathire na mbere kũringana na ũrĩa ũrerirwo? Niĩ mwanake ũrokire gwitũ arakora nĩ hĩndĩ ona tũrendaga kũrĩa, na rĩrĩa araingĩrire aratwĩra mũikarĩte o haha na Njũgũna ndarĩ ho. Tũramũria Njũgũna ũrĩkũ? Aratwĩra Njũgũna ũrĩa mũĩ. Nĩguo Kamau aramũririe Njũgũna witũ, my cousin, na ndĩroria Njũgũna wa tata, nĩtũraiguire ruo rũnene mũno, tũrahana ta twarwara. Niĩ ona mathiĩ kĩganjo ndĩrokire na gũkũ ihenya, ndĩrakora nĩma cũcũ nĩmakĩnyitire riboti ĩyo. Nĩtũraiguire ruo rũnene mũno tondũ nĩtũrehereirio mũndũ wa bata, na rĩkorwo maramũheire kahinda kangĩ ga gũtũra thĩ ĩno tu erire, na rĩkorwo maramwĩrire aikare kwao mũciĩ na ndakanaumĩre kambĩ kana mamũnyite mamuohe, nĩmaratwehereirie kĩndũ gĩa bata, kĩndũ tũrendete. Yes, mwĩroreri tũkĩrĩ na mwanake wa itũra rĩrĩ no twende atwerethere ta rĩngĩ itũra rĩrĩ rĩkoragwo rĩhana atĩa na riboti ya Njũgũna ĩramũkinyĩire atĩa. No nyende ũgeithie mwĩroreri ũcoke ũtwĩre wĩtagwo atĩa arabu tũthiĩ na mbere. Yes, mwĩroreri njĩtagwo Governor Isaac kũrĩa mtandao-inĩ na ndĩkĩrĩ o wa itũra rĩrĩ. Njũgũna no neighbor yakwa, no tũkoretwo tũgĩikara nake area ya Haitũ. Nĩ mũndũ ũtararĩ na maũndũ maingĩ tondũ o mũthenya tũronanaga kambĩ ya Haitũ hwaĩ-inĩ na tũkarangia, na twacemania tondũ nĩwe ndĩ wa social media nĩanjũragia kũrathiĩte social media maraiga atĩa, na ngakena. Rĩu mũthenya wa hwaĩ nĩguo ndĩ mũciĩ ndĩraigua rithathi cikĩrĩra kũrĩa kĩganjo, nĩguo ndĩraingĩrire thimũ-inĩ ndĩrahũra ndĩroria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Naho ndĩrerirwo he mwanake ũmwe wa Haitũ warĩkia kũhũrwo nĩ borithi na gwatuĩka nĩ akua, na yuthi nĩyanyitana na yaingĩra borithi na yacina. Na rĩu rithathi icio ndĩraigua ndĩrerwo nĩ raia na borithi marateng'erania kũu tondũ marenda haki ya Njũgũna yoneke. Ũguo nĩguo kũrarĩ, nĩguo ndĩranyitire riboti, na nĩ ũndũ ũratũmire nyinaine mũno tondũ na Njũgũna akiuga nĩ gũthiĩ kĩganjo tũrarĩ onake kambĩ ya Haitũ rũcinĩ, na twatigana ũguo anjĩra ikũrũka ũguo, na nĩndĩrathiĩ kũhingũra wĩra hingũraga o hau kambĩ ya Haitũ. Gũcoka kũigua hwaĩ-inĩ ĩtĩ ũrĩa gũthire nĩ ũndũ ũramakirie mũno. Yes. Hihi hena speculations tondũ we ũkĩrĩ mwanake, hena speculations ciratuĩka ta rĩngĩ Njũgũna aranyitirwo na bangi aracoka arakĩmeria borithi marakĩmũhũra. Hihi we kũringana na ũrĩa ũikarĩte na Njũgũna na ũrĩa ũmũĩ-rĩ, akoragwo mũndũ ũhana atĩa? Njũgũna we akoragwo ehorereire, no arerwo atĩ nĩaranyitirwo na bangi, no niĩ ũcio ndikuona tarĩ ũguo kũrĩ tondũ o thigari cikĩmũhũra nĩ evidence ciragire na nĩcimũnyitire. Rĩu ngwĩciria nĩ mang'ũrĩka macio hatirĩ kĩndũ mamuona nakĩo marigwo mekũmwĩka atĩa na nĩkĩo maramũhũrire. Niĩ ndinona ndirĩ ndona mũndũ mũru, ndirĩ ndona akĩgucia, ndirĩ ndona handũ aranyua ndawa icio, aca. Thank you very much. Na ngwĩciria ona angĩkorwo ta rĩngĩ nĩma arakĩrĩ na bangi ĩyo, ti kĩhoto atĩ mũndũ akorwo akĩũragwo tondũ nĩanyitwo na bangi, mũndũ nĩatwaragwo igoti-inĩ. Koguo either ararĩ nayo kana ndararĩ nayo, family ĩno nĩretia kĩhoto. Thank you very much nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. God bless you. Ndĩmũrie kĩũria. Tondũ we nĩ mũikari wa gũkũ-rĩ, hihi uhusiano wao ta mbeũ njĩthĩ na mwena wa thirikari ta rĩu borithi-rĩ ũkoragwo ũtariĩ atĩa? Ũria na maiki. Ngwĩciria nĩyaiguĩka. Okay. Mbeũ njĩthĩ nĩ yugaga mũno na thaa ici nĩ marateta. Borithi ici cia gũkũ nĩcikoretwo cikĩmaharaci mũno kũrĩa irabu-inĩ, kũrĩa macemania kambĩ, gũtinda cikĩmagia, na handũ mendagĩria mũgũka na hau thutha hĩndĩ marakoretwo maraburugwo, makoretwo makĩgio mũno na marateta mũno. Makĩkorwo no mehererie borithi icio no maigue makenete, mareherwo andũ mena ũigĩrĩrĩki na raia na mekũhota kũmarangĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tiga aya maramaharaci maratinda makĩmateng'aga, nĩ ikuũ nyingĩ cionekete tondũ raia no ĩrateta he mũthenya ũngĩ he kana karoragirwo na Land Cruiser yao na family iria iratindire ikĩrũrũngana. Ũguo nĩ marateta mũno nĩ borithi cia gũkũ
ningiuga mehererio niguo ona anake maraiga mareherwo borithi cina wĩigĩrĩrĩki. Yes. Ndĩraigua tiri ya mbere ta rĩngĩ ũndũ ta ũyũ wanekĩka, ndĩraigua o mũciĩ ũyũ mwĩroreri atĩ he mwanake wanarathwo o rĩngĩ nĩ borithi na makĩenda gũthiĩ kũmũte rũĩ, magĩgĩcoka bamĩrĩ ĩkĩnyita riboti ĩyo na magĩthika mwana wao. Hihi inyuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ atĩa mwĩkĩte nĩgetha gũkorwo nĩ mũragacĩrĩria ngwatanĩro yanyu na borithi ici nĩgetha mũtigakorwo ta rĩngĩ hena handũ mũrakuruhana? Okay, nĩ tũrageria kwĩmenyerera ona kũrũmĩrĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire. No ũrĩkora hengĩ kũu tuge ta Kĩganjo tondũ nĩyo taũni ĩrĩa ĩkĩrĩ nene kũrĩa andũ macemanagia mũno. Nĩ ũkora andũ nĩ manyuire rĩngĩ nĩ kũgĩire gabunjo kanini no marĩkuruhana hanini na borithi. Na kũu magakĩanjia ũkauga nĩ manyitwo, angĩ nĩ mahũrwo. No korwo no marũmĩrĩre watho ũrĩa kwagĩrĩire ona mbeũ njĩthĩ tũrũmĩrĩre watho ũrĩa kwagĩrĩire. Nao borithi metĩkĩre gũtũiyũkia ta mbeũ njĩthĩ, matigwo tũ harass, no tũingĩranwo nao. Ona metĩkĩre gũtwarĩria ta raia, matige gũka hĩndĩ ciothe na bunjo atĩ tondũ we nĩ mũthigari ũyũ nĩ mũraia. Tũkaranĩria no tũingĩranwo wega, no kũgĩe na wĩigĩrĩrĩki mwega. Tũtige harassment ĩno nene nĩguo tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki ona ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ. No rĩu mbeũ njĩthĩ arĩa maruta kĩbua, makaruta kĩbua rĩu gũkorwo tarĩ haro ĩho. Korwo no tũnyitane na borithi ĩyo, metĩkĩre gũtũnyita ta raia na ithuĩ tũmanyite ta nene itũ, no hagĩre. Thank you, asante. Yes, no nyende wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa na mũtwĩre riboti ya ta rĩngĩ gĩkuũ kĩa Njũgũna ĩragũkinyĩire atĩa? Ndagĩthania onie njĩtagwo Isaac Kong'o Mũhĩa, na gũkũ nĩ itũra rĩa Kĩamathare, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Rĩu he hĩndĩ ndĩrarĩ kũrĩa Gatitũ kambĩ-rĩ, hena mũndũ ũrokire aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ mwanake wa kũrĩa kwanyu-rĩ nĩ ahũrwo nĩ thigari, ona ndananjĩra nĩ kũhũrwo, aigua aranjĩrire nĩ kũrathwo na nĩ agĩkua. Ndĩraikara ndĩrona ĩhĩ kĩreke ngĩringa mũrĩmo ũyũ wa gwitũ-ĩ, na kũrarĩ hĩndĩ ĩyo kĩndũ ithaa rĩa kĩndũ thaa ithatũ ũguo na nuthu cia ũtukũ, ndĩ harĩa Gatitũ kambĩ. Ndagĩũka niĩ ndĩrokire thiĩte toro, rũcinĩ-rĩ nĩguo njũkire tondũ gwitũ no haha nĩ neighbor. Ndagĩũka ndagĩkoragwo nĩguo kũragĩthire, na maũndũ marĩa ndĩrenda ũteterithia nĩ atĩrĩrĩ, mũthigari nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrangĩra mũndũ kana mũthigari nĩ kũraga oragaga. Kĩũria nĩ gĩkĩ, rĩu njuge atĩrĩ, ona acio nĩ matige kũbutwo na matige gũcenjio tũrĩ onao. Na ningĩ na no nĩrĩire kũmenya wona mũndũ athiĩ tarĩ rĩngĩ rũtha-rĩ athiaga kũ? Ndatũkoragwo gũkũ gĩcagi. Nĩ ũguo ndirĩ na ũhoro ũngĩ wa kwaria. Thengio. Hihi thutha wa gũka rĩu mũciĩ na wanyita riboti ĩyo, hihi andũ a itũra ta rĩngĩ information ĩrĩa ũrakinyĩrĩirio nĩ information ĩhana atĩa, Njũgũna eko thaa ici, nĩkĩ kĩrathire na mbere ta rĩngĩ ona nginya na arata arĩa mararĩ nake? Rĩu makĩria ma hau-rĩ, niĩ rũcinĩ nĩguo ndokĩra-rĩ ndamba ndoria mami atĩrĩrĩ, mami ũrĩa ndĩraiguire kana hihi nĩguo kana tiguo? Mami anjĩra ta hiũka na haha mami ũgwĩtwo Waĩrĩ Njaĩ, ũigua kana nĩguo. Ndoka-rĩ nĩguo ngorire andũ maihũrĩte rĩu haha nja, ndetĩkia nĩ matikũrota, ũguo nĩguo kũragĩthire. Na tũkuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa niĩ njũĩ ũrarĩ gĩtĩo mũno nĩ Njũgũna. Njũgũna ona ndiũĩ kana ona ingiuga atĩa tondũ ndarĩ anjokeria ũru, na itũra rĩrĩ rĩothe gũtirĩ Njũgũna mũndũ arĩria ũru ona kanau. Na nĩguo tondũ wambe ũmenye mamu wao nĩ ndawa anyuaga o mũthenya na maikaraga, yani Njũgũna-rĩ cũcũ wao-rĩ, cũcũ ũcio rĩu tuma nake haha-rĩ, wambe ũmenye nĩwe ũrangagĩra gũkũ guothe, na niĩ ndirĩ ndaigua na tuge atĩrĩrĩ kĩhoto no kinya kiume. Thank you very much. Twacokia ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kwarangia na andũ a itũra rĩrĩ. Thank you.
Ngwiciria mwirori tukurekereria hau ihinda riri no ni tuguthi na mbere na kumurehera riboti kuma itura riri no tutanarekereria ta ringi family no ta uguo urakiona mucii ti ati ni family mehotete ni manyita riboti ya Njuguna ni oragwo ni akua ni arabatara gwikwo postmortem nigetha mathiko makorwo magithii na mbere koguo agikorwo wina support yothe ungikorwo ukienda gu support family no nayo tukuheana namba hena namba iria winayo ta ringi mwiroreri wi hau na support yothe angienda gu support family uhoro wa postmortem na uhoro ginya wa mathiko na mwiroreri ni wega gumenyithia ati guku tugoka ginya muthenya wa mathiko ma Njuguna tugakumemerekeria imwe kwa imwe koguo na ginya uthuthuria wothe uria ugukorwo ugikwo ni tuguthii na mbere na guku update na namba ino ni namba yao ya shosho namba ya shosho ni 0716 73 0072 0716 730072 na ningu mikira hau screen ini nigetha gikorwo wina uteithio wothe ungienda guteithia family ino nayo no uikie hau na family ino ni gukorwo igiteithika na makorwo makihuthirio murigo munene wa kuhurukia mwendwa wao njoke ngwire o ringi angikorwo werorera tabarira ino na nduri subscribe kuri mwena wa YouTube na ginya Facebook gutu follow na ginya TikTok wike uguo nigetha riria turirehaga rugano ta ruru ugakorwo wi wa mbere na kurwamukira na njira njega muno makiria nie njitagwo Timo Castro na tumana muruna wakwa ugwitwo Mary Mwathi kuma kuria Mwathi Media na mundu ugwitwo Kish wa Muthoni kuma kuria gwa Kish Media ginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana. Thank you.